Ohote kuona maria me mbere nije gawa hende to njega muno ha ndakena he mwini wa rwĩmbo ni akiuga ati ndige kuona marundurundu ahuti uria keri ahuti uria gaka ria gake na no wathagera mundu urarira ahuti uria keri mundu cio ngikwa by the way no wega twambe tu discuss kaundu kau mundu cio ngikona akikahoya ihoya ahuti uria keri ri iti mundu ugicabite ta miaka ta 20 agika decide ndetikira kuhuti uria keri cio ni mundu wina nginya nguraro cia tuhu ni nakona nginya riu ona ndarona wega na no menye riu ti mundu mwana ni muthuri mugima arohuruka uhoro koro ni ndeto ici koragwo ciumite thiini bio wa ngoro ri ndu cio ngikinya hau tondu ti kwirwo nderirwo njuge uguo ri ndakinyite no igue karugano ni karugano karaihu ni nguririkana by the way borori tono wa magegania wa weru arohuruka uhoro twathite mathiko kwa Jordan na Ikuru ndikane ni anko wake wahurukite ndioi riu uria makanitha metagwo maine ri ndiu ni kanitha uriku wetirwo ukina hutiara kere ngai wakwa ndige kuona maria mari thi na ni mehagia na kuo kundu kuingi kurainu niguo kundu kuingi kurainu na mehagia reke ngui na ndo no mahitagia na ni wega kuugaga uguo tondu ni ura ni mitambo ina ni uraria muno ni atakiri maheni tondu hindira turaina ri to turaini ri ndukora uguo waguririo guo waguririo guo na mundu ucio agirwo ni go stick na hau na konia gukiina ri aine rwimbo aine uguo we arenda wandike rwaku aine uguo ngai ni agukuhe ugurio no ugithi kuoya rwimbo rwa mundu ona ne ruriku ndirega kuigua rwa murugami ni ngira gaita maithori ni rwa murugami kana rwa murugami erija ngira gaita maithori gatho ici tiga gatho ici ni rwa waweru sorry rwa waweru ngiraga nona ni ngiraga gaita maithori ate ni ngiraga gacokia gatho rero nene wa ngai riu ri kuita maithori na niguo ndariritaga rwimbo ruu ri na gucotaga maithori tondu ni mahotwo ni wega wa ngai nona kwi hindu ngiaga nginya ciugo cia kwira ngai ni gukena ukarira tu ona no uthie mbere ya ngai kuhoya guthia kuhoya but wajia ku meditate uria ngai agwikire ugakora tu no kurira urarira ona no uma hau gutari kiugo wiga na kiugo kiri uritamuka ngai ndo igatu ni thengio no hindi uroiga thengio ngacibu ihugitie kuihugia to ni uririte ni tondu wa mawega mari na no ona ciugo ugwetaga muno na ni uguciaritie ciati ti kwagirira nona gutoma tukinye haria ringi mwakinyania na ngai na pio ukerora ukona tari ungiwa muhano wa hindi ya corona corona twathikirie andu nginya twakorirwo twi hamwe na ucikaroini itindo-ini nginya ugetigira ona gwatindania nao na andu acio gacoka kona nio marumirira guthikwo andu acio magathiko no gakora marumanira gaturendio uria muikarite na haria mwaragia nginya ukanjia kuhunjirio na kuu thiini ati ona we withagathaga iga maundu maku inora it is true no gacoka gakora atiri ngai ni akurugia gikiro kiu na ngo ni kuria gwathiagwo test wahitukira ugekwo ithimi icio ciothe no kona we sawa kahoma karia goko kaigwa ino githito homa ya kawaida wathi ukoya kitungu saumu no koya ukanungira ucio gathira na kiria kingi ukaigwa horo ucio na gwathimura kuu ni gwathira kuguo ri mundu to ucio wi mbere ya ngai urigagwo ni ati ungira ngai nginya andu a family aria hakuhe muno mugathika na we ugatigwo riu waweru tonwe wari MC ri okirira kiuga atiriri mwini wa rwimbo akina rwimbo ruu ndaugaga ati atige kuonio maria marithi ungiaga kuona ati maundu maria marithi na ritho ni ihiku ni ranyita agigitariria wega mutaru na kuri andu angiingira twa dress na sometimes rigi eroreri thini wa music ni ri watho wayo na gutiri handu mundu agiragio kuina rwimbo tondu rwimbo ti rwa mundu actually rwimbo ni rwa ngai ona ithuĩ nyĩmbo iria twarĩina njenga wĩ mũira ũngĩrwo ũtarĩrĩra wandĩkire rũĩ rũnene mũtego wa mbia rĩ ndũĩ tũngĩmenya no ũhenanirie na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe Mai Mathani anjĩraga nyĩmbo icio nĩ gũcomora icomoragwo nĩ Ngai agakũne rwĩ rũgima
ukihokerwo uthi wiendetire na meciria maku nigetha riu uhuthike we wanyita otherwise rwimbo ti rwaku no riu ni kuri andu angi nao ukoraga ta riu nyimbo tuge ta indo ta nyimbo ta Paulo andikire kanitha wa Filipi indo ta mundu akiendo ni iguaga wega nyimbo cia Heze Ndungu urakora ni kwaya kwaya ingi yumiria na kuu yaina rwimbo nwanyita magatukania nyimbo icio ciothe magacina na matire thoni na maticonokaga magathi studio akarekodi na rukoyo video na rugaikio YouTube-ini na mundu ucio angihitio erwo ni mwene ni rainire rwimbo rwakwa ni ekwenda mang'eng'ane no ni kuri andu angi na wega mekuo ni aramenya fiu rwimbo ruru rwandikitwo ni ng'ania na to no nyende kuruinari akahurira mundu ucio thimu makagia na giikaro ni ndenda kuina rwimbo ruru thiwe-ini na no amenye hindi wa mwira thiwe-ini ona ko ndari kindu akune no na kiugo kiu gya kumwira thiwe-ini ngoro theru wa muhekera thimu kia rwimbo ruru tathikiriria na through experience tondu nyimbo ni tuinite nyingi njenga rwimbo ruothe rwanegeneirwo gutire kundu ruthi gutiri kundu gutire na ni gukora mwena uri ongirwe na mwene ri mwene ni arurireire ni rwendirie na no we waruya na ni ndamenyire kaundu tuinite rwimbo na muhiko na mainanama wanyita share production cia Jesse James Jesse James ni athire rwa ni uguo arogeithika jeri na muhiko arohuruka horo no riu ri gugithia atiriri na gutina no wega kwaragia maundu mangi Dithemba igikinya nigetha andu meke mathabu ma mbia no maina ndari kuo ni ainukite ni ngaiguaga roho wakwa ndurajiguithia twike mathabu maina atariho tondu ti wega we ni mathabu uria mekagwo andu othe me handu hariku me hau na tukiinuka na tugieterera Dithemba ethire na makeigua na maino na ndari na thiri ndari na thiri ona korwo twekire mathabu ndari na thiri no riu ri ni ndacokire ngiinuka ngicererwo kindo acha Dithemba yathira ri gugituika mathabu ni megwiko riu ni ndirikanaga atiriri manjihithire mari atatu magithi gwika mathabu na we haria mbere ni woigire na marandiga hau riu niguo ndamuririe atiriri koja maina ndamuririe nginya ona we muthuri mugima na ni ndaugire tugweterere gikimera riu ri mbeca ici ndikwenda tugucoka o hau ithabu-ini riu na no mathabu macio ria makome maritu na ranyita na ndenda gukuirwo uu thani icio ciendirie ringi nginya umuthi uyu uguo kindu giothe kinegena na to nyimbo nginya mwana ungirora horo wa ringi mwana ringi riria agia ndaini ya nyina kwagia bara micii maundu maingi ni ukoraga mwana ucio ringi ngai atangenda kumugarura kana aciari mohige nginya ona ng'ombe ikanegenerwo iraumaga iria rigatiga ni rurimi rwi hinya hau ni ndironaga na ndireciiragia horo ucio muthenya ungi na ngona nona authority taru andu aria mena authority iguru riaku taru korwo aciari aku meho ri mena authority iguru riaku na njira nene kiugo giothe mangiuga gikwigie ni gigukugwira ini haya angikorwo ni mutungatiri ndungata ya ngai uri gutungataga kana maguta ma ngai o mothe mundu ucio nake ena authority iguru riaku haya kindu kingi ngai atite muno ni kindu gitagwo kirikaniro ni ithu no tuge turi arika rimwe utire na authority iguru ria ungi no hindi yo twaikara thi kurikanirwo undu riu ngai akoragwo ho nigetha hure cigo iriku cigo icio muhuri na no we nginya gikuyu-ini tene ni kwari horo wa muma na ni kuonaga andu mundu ona ni mathie wetinia guoko ri ungetinia moita thakame mundu ungikaruta uri ukaruta thiri itunja agathurwo ni thakame iyo kana agathurwo ni tiri kuguo ni kuga atiriri ngai oka kunyitia kirikaniro kiria mwarikanira kuguo ni kuga ndundu iria twaikarire thi tukirikanira taru hako turaria ke biashara tikajukite ni kihunjio ri twirane ati ni kuri undu ingika nigetha ngurie mitambo ino ya
nikio kiigaga na we ujire tondu idea ona ni ndire nayo ri na ni mitambo tondu ni yakwa na indo iria iraruta wira ri tuguikara thi agorwo idea ni turehagira mbeca ri turigayanago yes Ngai ni ahura cigo icio muhuri koguo hangikagi umwe witu ukaregana na njire iyo ni ugakora maundu macio no mathie marugama na nikio koraga andu wabindwo nginya kambuni urari nayo kumicokia umiri brand riki yoneke riu tatario tondu ni wareganire na migitu iri hari kirikaniro kiariho ringi umwe wanyu agithukia athukio gikora maundu macio mothe ni mathuka riu nigetha wanjiririe riki no ugarurie maundu macio mothe na no njikire horo cio hinya na no wega ni guka no horo wa kirikaniro tondu actually ona kirikaniro nikio kininite andu aingi ni undu wa kuhuthia ngahuthia njenga ni tondu ni twarikaniro undu na undu ucio no arehe milioni 10 we thiuke na mbeca icio ni cigaikio account ini yaku ito ni njundo ngindunya no ciarikia kuigira account ini yaku urinyonaga ukora njira ni ndase twajia gutwarana magoti-ini na nigetha Ngai ingirire kirikaniro kia mundu na kewe mwenyewe tondu actually tika ringi ni andu mendaga kuhuthia kana kuira kana kwaga gutia Ngai ekaga maundu uria mundu ekaga ni uranyita my father ni atwiraga atiriri niki gitumaga uhe ngiri uheaga ngiri niki uheaga ngiri tondu nawe no wahuthirire ciakwa ona reke huthire we njenga uheaga ngiri niki uheaga ngiri tondu nguheaga uranyita ona Ngai no guo ini ndungithi kwira Ngai hau akuhe ngiri 5 na nduri kindu muheaga he muthuri ungi uratuhunjirie Sunday ya kuruga mwaka agitwira atiri Sunday koragwo mwaka mugimo ko na Sunday cigana cigukanga Sunday anga 50 anga ndu uhothaga mbeca cigana o Sunday uria worirwo ki wahothaga ciringi 50 utiraga Sunday cigana ne wahotha ne nuthu atiraga Sunday is 50 ture atirite nuthu yacio uguo nuthu ya 52 ri ni tuge ni Sunday 20 na ithathatu ndugi times na 50 one mbeca iria tunyanite riu ri ucoke uthi mbere-ini ya Ngai na mwaka mugima we umuhete ciringi 3,000 mwire Ngai ndirenda uhe milioni 10 ndahita na Ngai ona ni ndingikuhe no menye nduraruta ati nigetha ona nitutuona ndunagitwara kanitha-ini wateithirie u gutiri no gwikaga we ona korwo gutiri kundu guthiagwo kana uguo ndo mugaga wakuo ni wora gutiri kwa ngoma gutiri kwa Ngai soronga ciwe mundu no nginya wike wega tondu wega ndukirihagwo na uru ona karati ithathatu mwari wake ndaugaga atiriri ndukananoge ni gwika wega tondu ihinda riria riagiriru riakinya ni ukagetha kuringana na wega uria weki ko kwihindi kinyaga andu kugetha mawega no ni ura expect atiriri aya makigetha na ni ngethe o riria we nduri kindu we waha nduri kindu wahandire we wi muici tene ndahaya gukaruga no ngerwo he hindi nyarari airetu aria nyarari mathire kuona anake aria mari aratao na magithi handu airetu aria thaka metereire nyanake ici ni matongoririo ni muiretu umwe wari njongi muno no tondu ari murata wao agitwarana nao mathire ri riboti ria yacokire guka ri ugituika anake ana ni metereirwo muno ri matireka atia matiguka airetu ani tondu uria mehariririe ri ni makiriririo muno na makigirika muno njongi ino ri nawe kianjirio gikatia o kurira ikianjirio kurira riu mumoni uria wamonire tondu ni amenyete gitumi ri agikuka agikimuria kiria kiramariria tugukite gucamania na arata itu na riu twanyita riboti matigo aro airetu akona ni manicirorerwo akihugukiro akimuria we nawe ng'ania ri uraririo niki we nawe uraririo niki ni ura ndi mucani amwirire ihi nie ndiraririo ni kiria kirariria yake wanyita kugwe kwaririrwo akioya tario karwimbo akiamukiria riu he mundu hano uguo ithuĩ ni twetereire kugetha ni tondu wa wega twekire tuikarite handu no kuri ungi he mundu tuikaritie haha na akiagethe kugwe riria turiamukira ri mundu ni arianjia kana ni ari urio ni mundu urio muwe aya tondu maikaritie kiria ma kana tondu aya ni magetha ri we nawe wikaritie ki tondu wikaranitie nao hihi ona ni njikaritie haha no kiria ke maikaritie
okay no ko huti no ino ko huti na duone githima guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ni wega tondu wa discussion iyo niguo yukire na Ngai ni wambanagiriria na andu na nikio tugaga guko mitambo-ini ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai na tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muma andu na ndakoragwo hana mundu wa thi wa mbere tugucokeria eroreri a mitambo ya nikio kiigaga ngatho na ndiendaga kuriganirwo ni haha ni undu wa andu aria mathiaga mitambo-ini ya nikio kiigaga magato subscribe Ngai witu akurathime muno na njira nene we hinya ngengere ya notification bell. God bless you so much. Wewe twandikagira thamaji Ngai witu akurathime muno ni mukuririkana last time nitwirega gukorwo twina mutungatiri Njenga wa Cucu na tugika tukiaria maundu maiganona ma kuria andu maumite uria andu makoragwo macemanitie na maundu maingi maritu makiheho na matha kuma background ya mundu uria mundu aciarirwo uria okire uria akorire thutha ucio agioka kuhiga na tukiona twarikia introduction ni tugucoka guka nigetha twaragie uhoro uria mwega wa Mwathani Jesu. Uhoro uria ungenagia muno ni ati ugithoma Ayubu 1 nginya Ayubu 42 utire handu Ngai ahire Ayubu pole asa kwaja amunya yake mwiraga weke menyi gike kia maundu ciathire cia ikurukire ona kamuhari karia gatumaga njigue ndahorokera kidogo ni karia ona Ayubu ithingite muno Ngai amwirire no thingu waku no mundu tawe ungiguna ni tiri haru ndirahota no thingu ucio uguo ni wega gwika wega na ni wega guikara wega ni tondu hindire we uraikara wega ti Ngai uraguna bas niwe twiragwo atiriri mathani makoma 10 na Ngai ndiangi ahotire kwandikirwo mundu tumathani twake ndukanaiye ugathoma gokaririkana haiya ugithi kuihaiya no andikire mundu wothe withi uria munini na uria munene uria mutongu na uria mutheni uria kionje na utari kionje muthamaki na utari muthamaki ndukanaiye ndukanauragane ndukanatharani na ndandika uguo tondu Ngai ni muici ni kurora arorire inyu ni mukaiya na to ni nyendete mundu muno reke ndi mwandikira riathani ririku uguo hindire waga kuiya ni wote kuhurwo na mahiga bas ti Ngai ukuhurwo na mahiga uguo ni wega tuikare wega na tuike wega ni undu wa kurigiriria mioyo itu na miri itu ona meciria maitu na tondu Njenga wa Cucu ni oka muthenya wa umuthi ni ngwenda akugeithie wona arikia ukugeithia atuhe mugate wa ndagika cigana ona twarikia kuria ri tuthi tukaria wa mwiri ona noguo yathirio ndungi karibu sana my brother thank you mwiroreri wa Nikio Kiigaga TV ni ngwenda gukunyita ugeni o mahinda mangi yes amaritwa makwa njitagwo Joseph Njenga kana Njenga wa Cucu yes na ndi mutungatiri na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai muthenya wa umuthi ndi guku mitambo-ini ino nigetha twaranirie kiugo kia Ngai ona ndagika itari nyingi na ni twari haha last week na giko promise kiamba kwiiturwa nigetha umenye ndiu na nigetha njoke ngureheragire kiugo kia Ngai ona ngikwaririo ukamenya no kona kuria Ngai arutaga mundu na uria Ngai ekaga na mundu so ni gugoca Ngai na ndi Ngai ni tondu wa giikaro giki actually gutire mundu ungioi ni gugakinya ihinda ta riri kuringana na haria twaturaga na kuria tumite uria twekaga gutire mundu ungioi ati ihinda ta riri na ni nguririkana ciugo turaririo handu turari mathiko-ini muhunjia ungi aratwira ati o haria waconorithĩirio no ho Ngai agoka akuhumbire riri na akwambararirie kuguo Ngai ndangitikira ndangireka aria mana kunyururia na mana guconora mambe makome kaburi-ini ambe amaithio muoyo no ndu uria gakwambararia naguo ukorwo umanite ona ndu uria wekaga it is true nigetha riu agutire riu undu nduranitwo na wini uria twainaga actually noguo andu uria host no aria twari nao no riu angiao ni meguka tondu riu ha biacara-ini kuri meguka hindi o mangia kuhuthirie no riu no makwirire mundu wa Ngai kuri hagwo cigana nigetha ndehe tabarire ria ndenda kurehe kuri hagwo cigana nigetha njuke ndangathe biacara yakwa no he hindi angia kuhitukiria uguo ona ena cia gutigia muhuko ndari kindu angia kuoneire hindi iyo ndakwira no riu ni arakuria tondu kiria mundu anyararaga umuthi ndoi Ngai agagitua kirucio kuguo ni ngugoca Ngai muno na njuge ati oguo wera andu ni kiugo kiu nditigaga gia ati uthingu wa mundu
niwe uteithagia niguo ona kuhonoka gwitu hatire handu twateithirie Ngai twahonoka acha mukurino uria wohire kiremba ndari handu ateithirie Ngai oho niwe undu ucio uteithagia mundu we koguo ona ungigwo muthi utigane na Ngai Ngai ndathia hathara acha na Ngai ndakoragwo muthini wa honoki baoroga orojire Ngai ti muthini wa honoki ona tigano Musa makinyanitie handu akamwira andu aya wamoraga ndurire na ikuga nduroti niguo no Ngai ni angiamaninire no mbe angikuma mahiga-ini macio uriga ni guthondeka ngi wandirikania rwimbo ndainire rugaga tiri chorus ikivera andu matikaie we ni uiaga wamera matigatharania na ni utharanagia tondu we watura wirahaga ni undu wa watho niumenithagia Ngai ni kwagarara watho cio nwanyita riu ni kuri andu meraga no ari angi we uturaga wiraga andu honoka itiga gwikona no riu ri uhunjagiria andu mai na we unyuage ndive niguo riu nona riu ri kwendaga kuga atiriri mundu uri raikara wega ri ni ikare wega akimenyaga ni urete mundu uri renda guthinga ri ni athingi akimenyaga ni urete ni urete yani hokyo mandiko makinya handu makoiga uria wa guthinga ni agithinge muno mundu makiria na ki uria wa kwagana agane piu tondu mucara wi na hau korwo andu aria maganaga ni maiguaga magiagana piu utige gusema waganu-ini witanie naguo no le twiragwo ati sema gugitonya nyumba ya Ngai tiga ri gusema ugitonya waganu-ini agana tonya piu tarumbo rwa musekeri ura agana kwagana very true ukimenyaga ati undu ucio ri wina Ngai riaguo na we urathinga ri thingo ukimenyaga ni kiki mbere yaku uteguthikiriria andu no utekurora andu no ruo karwa mundu ni ndenda guthinga ni ndenda guikara kwa Ngai na ndenda guikara wega but mwatigana tondu ni uri mukumithia wona uri aroiga tigwekaga mundu ucio agathie gwikato maundu tungi nie ndina kiugo kia Ngai ngwaria na ndigukiaria na njira ndaya niguo na ngwaria uhoro wa cigo wa gweta ona ndakirigwo ka Ngai egwitwaragiria twi hamwe ndenda kugweta uhoro wa maathani ma Ngai o meritu tondu kiugo kiu nikio ngoiguaga Ngai akindeithia thiini wa ibuku ria Ngai ria thama 20 kuma kamuhari ka mbere tuthi nginya kamuhari ga 6 niguo na ingienda twambe kamuhari ka mbere twambe tukinya kamuhari ka 4 uguo thome 1 nginya 4 thome 1 nginya 4 na ndirenda gwitua ati riu ndurakura ikio rakua kabibia ona ndagoca Ngai ndona tawo ni uramurika wega uri mwega na mundu wena Biblia no twina the original one na basi kuona riu nyona taite kuona eno na basi amaguru ni 87 ni thama 20 irauga atiriri nake Ngai akiaria mohoro maya mothe akiuga atiri ni Jehova Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri o nyumba-ini ya ukombo ndukanagie na Ngai ingi tiganie ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianire wa kindu o giothe mwathani agoco amen cigo icio ni njega ndinarikia inya ngandimirikia yothe sorry ni gugutinia kindu o giothe gikuria iguru kana wa kindu gi guku thi kana wa kindu ki mai-ini maria me muhuro wa thi amen cigo icio na ni wangenia hindi ria wagweta uhoro wa maathani uria Ngai angiaheire andu o mundu to maathani twake na ni ndireciragia uria nguka kuga na uria nguka kwaria no ni njiguire undu uyu ona utuku ngaigua wina musukumo ndiwe kana roigua kaundu kaigua titakurota titakino kaigua hena undu titakwaririo na ndokirwo na rucini ndaigua undu ucio no gura urandindika wati ndukanagie na Ngai ingi na ndokira to ningumenyaga maandiko maya haria mariri ndamathoma na Ngai akiaria uhoro uyu ri aragia ni tondu wa Israeli eni ukumenya na andu aya Ngai ni agarimikite muno kumaruta kuria marutire kundu gugwitwo Misiri na ciama iria ciothe Ngai ekire nigetha mundu gwitwo Firauni agetikia biu andu aya ni akwa na ndenda muime ku koina maya ugu Ngai akihura bururi wa Misiri na matuhu na agika maundu maria mothe ekire nigetha appruvere mundu gwitwo Firauni ati nie ni Ngai wa andu aya ni Ngai wa maithe mao na riu no uyu woka kumakura
no ni mumutumi na ni mumarekia kuguo muturire wa Musa wana haria kabere Musa ndari kia maringite na Musa ndari maundu ekite ma Ngai bene kuririkana nginya makibicana na Ngai ari kihinga-ini erage Ngai ni ona ni ndondo iraga ingihota guthii ku face mundu uria twaranirie nake kuguo Musa maundu macio maingi ndari namo aca ona ni Ngai wa mwiraga na nigetha witikie ni ndi hamwe nawe ta withia mukwanjo ucio wina guothe yes ugatuika nyoka agacoka akerwo ta unyite no nyite na mwena uria wa giting'o-ini ningi rugacoka ruthanju uguo Ngai akianjiriria kuonia Musa atiriri riu ndirenda gukuhariria we nigetha uthie ukangurire andu aria oguo twaria twiga ona gwakinya hindi ya rwimbo ni kuoerwo oyagirwo ruigitwo handu ukanengerwo kehokerwo wethio ruine nigetha ndumiriri ino iki atia ikinyire andu aria uguo ti rwaku tiro andu aria yes na rwi haria rwoima kuguo nake Ngai ri agita Musa nigetha mwire riu uguthie nigetha ukure andu aria tiaku ni akwa ona ciama icio urathie kuringa ti ciaku ni ciakwa no urathie kuringa ciama ici nigetha metikie na mumanyiti migwate ri nake amenye ni kuri Ngai iguru kuguo ri andu aya ni makinyite handu tondu aririkana Ngai akiariria Musa ekirima iguru kuri athiite nigetha agire mathani mundu gwitwo Joshua nake akabatania nake agatigwo haria atigirwo kuri akienda mundu uria watigitwo ni Haruni na kirinde giki giothe uguo Musa ona kuri atekumenya uria kurathie na mbere ri Ngai no amenyaga ati andu aria thaisi ri ni hindi mathondekete Ngai ingi iki ya muhianano na mathondeka na indo iria mathaga maria makuite bururi wa Misiri riu ni mamithondeka na manjia kumiinamirira o makimeyinagira na makimikunguyagia kuguo Ngai riathani ria mbere na ni nyonaga riari no rito muno akira Musa andikira andu aya no mere atiri wambe umaririkanie Ngai ni mwega muno aba gukuririkania atanakinya gugwatha abaga gukuririkania akimera nie Ngai uria wakurutire bururi wa Misiri ni uiga araruta wa ngoro ni Ngai uria wakurutire nigetha ndugeciria atiriri haha ureo no ri weru-ini ri ati riu ni hinya waku ati redisi yo muraringire ri ati ni hinya wanyu wetamba wiyone wika mundu wiyone wikwa Firauni ukiruta wira handu ono utangiarotire ugi atiriri ni ngauma mahetwo nginya kaburi ni ngarutwo ni nyumba itu ni ngarutwo ni andu itu kana ni ngarutwo ni thirikari ya gwitu by the way mari ku na thirikari yakwa o yothe no ni atiriri Ngai riu ni okamaririkania ni muimire o ndu uri na inyuĩ mutangihota gutariria muimire atia no riu ni mwariganirwo ni hinya uria wa murutire ku akiamba kumaririkania ni nie Jehova Ngai uria wa murutire bururi wa Misiri nyumba ya ukombo ni amaririkania hau acoka iga merwo atiriri ndukana kigie na Ngai ingi tiganie ria keri iga atiriri ndukane thondekere muhianano mwacohie wa kindu gikuria matu-ini kana giguku thi kana kirungu rwathi ati nigetha cina magirire kana ugacigoya uguo ni kuga atiriri Musa akiandikirwo mathani macio nigetha atwarire andu aya already ne moinite riathani riri na ne mathiite against rio ona ngo gutiare watho wa kumatongoria hindi yo ya mbere no moka maririkanio uguo koragwo ndukoragwo uguo ni undu wa we ndukinyitio hau ukinyitio ni undu wa we ona ti maundu maku magukinyia haha no heguo kukugarimikite mugikurehi haha ri mugukinyia haha ri ona ke ni ari maundu mariendaga na ni ari watho uriendaga wathikirwo no rumirirwo heru butu ina tukuiga ati ndokire gwaku kinyonia muhaka uri origiceirie gwaku mucii no gicoka kinyonia watho uri turaga nyumba-ini yaku uguo ni kuga atiriri twarehana na Ngai karugendo mundu gwitwa Daniel na wimbu ani ni njugaga no tuthie handu tutheke tuiganire no ubati wacoka handu aikara ri wi wiki kwa itaka mucamanio gaku na we itaka mucamanio gaku keyuria atiriri haha tondu ndakinya haha ri no tutwaranite wega na Ngai hau nyuma ri hihi kwa gukorwo he handu ndamwehia riu kagia na kamucamanio nake wambite kweheria njengo ria mukuria nyama nake wambite kweheria mundu uyu mukurianagira nake mugithekaga nake riu urie Ngai tondu riu haha nenie nawe ri kwaya gukorwo kuri unde kamuru akurakaria Ngai agikimaririkania ni Jehova ndamurutire nyumba ya ukombo ndamurutire bururi wa Misiri ndukana kigie na Ngai ingi na ndukane thondekere muhianano mwacogi au gutauka gwatiriri kwi Ngai ungigia nayo urongoragia ihitho-ini ni tondu na rema kihoyaga ngoma andu a Freemason na andu a Illuminati ti Ngai onago kugu kwi mundu ungikorwo na Ngai arongoragia no ndionago na he ungiuthia nake akeyacuhiria agethondekera kamuhianano ta Ngai iria cia Misiri nake akamiga hau
nake amirongoragie na tondu kindu giothe githondekagwo na muhiano wa kindu ri very true kindu kiu hananagia nakio kiombirwo ni Ngai no we ugathii ukomba kihanaine nakio Ngai uroiga ndukanahananie na kindu giguku matu-ini either ringi ni kiamaumbire kia muraika kana kindu gikuuthi ni munyama fulani kana ni mundu fulani kana kirungu rwathe korwo ni nyamu ngume kana thamaki iria nene wakiiga hau ati ukihoyage ta iguru ka muhari wa 5 na wa 6 muhari wa 5 na 6 kauga atiriri nduka na cinamirire kana ucitungatire ni gukorwo ni Jehova Ngai waku ndi Ngai wi wiru ngakinyirie ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathwire 6 kauga atiriri na ngaiguira andu ngiri na ngiri o aria manyendete na makaigua maathani makwa amen yes wanyita arikia kumutariria uguo akiuga atiriri indo icio mwe thondekera kana mwepangira ri ndukana cinamirire na ndukana cihoe ni amu ni Jehova ndi Ngai wi wiru no agwike kiundu ndi Ngai wi wiru ni kuga atiriri Ngai ino yegira nayo na wa mioya ri position ile wa miga haria Ngai angiri kuni kuga wa mitia wa mitugiria wa mituragiria andu na wa mina magiria no kamirutira magongona handu ha Ngai kugo ni kuga Ngai wa mukinyangiriria woya kindu kingi wa kiiga position ine ya Ngai nikio arakiuga atiriri ndi Ngai wi wiru ni ndi wiru muno tondu go cio ne wakwa na waunenganira kwi mundu kana gwi kindu kingi ri ndi Ngai wi wiru agakiuga ni ngakinyeria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana ndira gukwira atiriri Danieli taru muthenya wa umuthiri kuri andu maracafa na marathinika tondu maithe mao ni mahoire Ngai cia muthemba ucio very true no tondu ni aruciaro rwa gatatu hina rwa kana ni makinyirirwo ni waganu wekitwo ni maithe tio mehiria na tio mekire ona mawaganu macio tio mekire ungithoma ibuku ria Macaka ya 5 muhari wa 7 riugaga maithe manyu ni mo mehirie na riu matire ho no inyue ciana ni mukuithagio mawehia mao na Ezekiel ni gwetaga wega koga ni maithe maitu matene marire thabibo cierwa gatha na cio ciana ikaigua gathithima kugo no na aria matia safire na ringi matia thenekire no waganu uyu ukite ugakinyirira ciana no anyita ruri na ithuĩ tukaga kwimenya kana ciana icio ikaga kwimenya igathio na mbere na gutugiria Ngai icio uguo ni kuga ruciaro ru gutura rumanagirira na kiuru giki mahuragwo bara matamenya iciumaga ku macirithagirio mahitia matoi moimaga ku mawaganu matoi mekirwo no Ngai akiuga nie ndi Ngai wi wiru na ni ngakinyiria ciana waganu ruri ngeciria atiri taru yo gikorwo thiine wa raine njia kwanyu wi wa ruciaro rwa gatatu kana rwa kanari ni uramenya nawe warugama ta Danieli kuma hariwe no hakagia ruciaro rwa gatatu na rwa kana no hakagia kugo no rugakinyirwo ndi non stop kugo guthie gathigatanite ni gachain ndikana wonaga tu twetagwo atia tu matawa twekagirwo micuha-ini ino thiuruka go na turathi na pattern eto ready tugathiuruka no riu guturaga thiuruka na go riu agithie na mbere muhari wa 6 iga atiriri no ni ngacoka njiguire andu ngiri na ngiri aria manyendete na aria mahingagia maathani makwa kuguo ri gatagati-ini gacio mundu kemenya na ekure kuma he uru ri twakura mundu ucio ti wakura na ndagakinyirirwo ni uru ri mundu ucio ni akahonokia muoyo wake no ni iguru ria kumenya atiriri he Ngai ubatie kuinamirirwo na gutio ari we wika na ndibatie gutia Ngai ingi ithenya-ini riake very true Dino wa Samaria, I think Samaria kana Israeli. He muthamaki wetagwo Ben-Hadad. Na rimwe Ben-Hadad akigwa kuma nyumba-ini yake. Na agwa akigwa ri oru muno agikoma handu murwaru ahana ta mundu ngikua. No anyita. Ni uria agwire. Ben-Hadad ona ta egukua. Anyitire gikundi kia thigari ciake ciganona. Akimera umagarai na andu amari ahoya Ngai na ni marongoragia Ngai. No amerire umagarai. Muthie mukandwiririe kirira he Ngai ya Ekironi kana ni nguhona kana ni ngutura muoyo mathio macamanirie na ndungata ya Ngai igwitwo Elija akimera angikorwo ri ndungata ya Ngai mwaki ume iguru umumurie inyuothe na muthire gikundi kiu giathirire hau giathirire hau kwaga kuona kariboti ya coka ugituma no gikundi gia keri gigikwo otaguo
gia gatatu gwiciria ore wagitongoretie ni agire na ugi muno riria moimirire haria Elijah ari enyihirie kwinyihia na akira Elijah ni tuherete na twendungata yaku ni mwathi witu tureketie tuthie kironi tukatuirie kirira kana ni egukua Elijah akimwira ni weka undu wa ugi no riu tondu mwathi wanyu ni arongoretie Ngai yaku ngiri ngwenda mumucokerie riboti ino tondu wa kurongoria Ngai yaku ngi na Israeli ni kuri Ngai mucoke mumwire ndetura ndeona no egukua no anyita uguo ni kuga atiriri ugoci wa Ngai andu makaoya makaunengera Ngai ingi na to nginya gukorwo ni Ngai by the way ona maundu maria twinamo ona indo iria twina cio ni turacitua Ngai ona gutiri digucira ni kuri andu thiku ici mahoyete Ngai giothe mahoyete Ngai giothe andu makarongoria mbeca no tongoria Ngai amahete taru nona ka biashara gaka gaku kangitherema muno kana kawira gaka kuri o mundu ngi kuona agikuria ndani we uthiaga ku thiri ino niki tondu wendetikitio horo wa naguku kana wa maruini etikitie no nginya ukorwo he handu hangi uthiaga ugetio kiria uretio kaigirira ukanengerwo kiria wanengerwo nigetha wira utuike wira urugame kugu muthenya wa muthe ona nyumba-ini cia etikia kwina ibitu undu gwitwo ndani miri-ini ya etikia ni makuanitie migathi yo hago njegeke na ingi cikiragwo nja migathi yo hago njohero na ingi cikiragwo njegeke ati uigitire mundu iyo ni Ngai yake twirire Ngai no ndira gukuririkania mundu wa Ngai tondu uraigwa na ni urerorera Ngai ndagarurukaga na ndiwe ugite ndukanagie na Ngai ingi mariko ma Ngai thiini wa ibuku ria thimo he handu moigaga uge wa Jehova ni muthuranire no ria wothe aritie no nginya ukahinga no nginya kugiko ni arithia kiugo na gikirugama ati ndukanagie na Ngai ingi ona thi yothe ngirugama ithondekere Ngai ciao uguo niguo kuri kiugo kia handirwo ndukanagie na Ngai ingi na mariko macio no moigaga atiri handu hangi Ngai ingi ciothe tuonaga ni wira wa moko ma mundu yes kuguo Ngai ingi yothe ngirugamio kana handu ucio ni wira wa moko ma mundu no goci wa Ngai ndakagayana Ngai ni akine uiru no goci wake na Ngai ni ekunina andu angikorwo Ngai akuhe mbia wacitua nicio Ngai yaku ati rucio nicio warongoria muno nicio warumbuia muno time ile uragiaga nayo ya guthie nyumba ya Ngai ri ndungiona time ile uragiaga nayo ya kurora ugathie ukona ruthingo rwa nyumba ya Ngai ni rumomoku ukoiga ni ngucokereria ri ndungicokereria na ni hindi wagia Ngai agakuhe ngari nene mihango ya Sunday ni hindi yaingia ndugathie ndukoneka nyumba-ini ya Ngai kuguo ni wanjia kurongoria Paulo ariria kiuga hindi ria mugairwo mwana ndari utiganu na ngombo ndari kuguo ri ni kuga wehokeirwo indo we mwana na we mwana nikio woya Ngai ikio wagicokia ithenya-ini ria Ngai wanjia kuminamirira wanjia kumitungatira Ngai arakiuga tutikanagie na Ngai ingi na ni agakinyiria ciana waganu wa maithe na no wage kuherithio no nduramenya kigongona kiria na gitina kiria uraka gwaku ciana ciaku ni igacaya muthenya umwe ciana ciaku ni ikarira muthenya umwe ikaririo niki igathina ki kiria wewe kire ni tondu wa kwiyenda gwaku tani no na muthenya wa umuthi no uthie kuria guthiago nigetha we uthereme na maundu maku magacire he jana imwe ya ngori na ni njugaga uguo ikihurira thimu ndari maragwo ndari kuona mutara eka accident yo uguo ikijira nyitagwo ng'ania ndikumigweta ritwa no ndiamiwe ikijira ndaigua kata karugano gaku taga ndiraheanire mitambo-ini na ndiraigua ajirie kone na ikuru na kuria Gitangwanyi na ndiraigua we wa gwitu na nyimbo ciaku ni ndaciririkana tene tondu baba agurite kaseti kau tene na ni twacigendete muno na riu ndiraigua no nguteithie nigetha nyimbo icio ciaku ciarahuke ringi imiuria te undeithie ukiona Ngai okite Ngai okite twara giciria no kone handu media-ini ikundwara kana yeni connect na andu makiria tanga ngikumurio kundeithia atia akinjira ihe handu ngutwara he ndagitari ukiguteithia ngimuria rwimbo na ndagitari riu ningi ciokanira ni rwara he ndagitari wa kienyeji na no agutei ngikimura ndoima haha ri ni ukuhurira tondu ndi handu ndi ni ahurire hwaini ucio egithingata muno ni athingata uhoro ngikimira riu ni ngukuhe mariboti macio pai rucio ningi kiwandokera riu ngimira tondu tutiwaine nginya nawe ri kotangireka twambe tumenyane tucamanie tumenyane nigetha ngimenya ona no turaria nake ikijita ikijira ndimikore na haha bypass Kamakis na ngiona tondu kwari gotuko na ndiramenya no uri ndiguthie ndungithie riu kwathererũka rucine ngimenya nani gukunyita off guard ngira ni gukanjukite no nguone ngira ndi haha ngora githio uguo ndacuka ngihura thimu riu ndathire ngiaragia na thimu ngimiona
Kijira ni ndenda guteithia tuingirira hari tukinywa soda ndenda guteithia na nyimbo ciaku ni ikumira na subscription irio kugia nacio ona ndugetikia gikimira niguo tondu tugwika atia ici ngugutwara he mundu ni ndagitari na wathie maundu maria mugwika ni mekurehe ugaruku nyimbo-ini ciaku ngimura riu ri ni ndoigire njuka wambe undaririe tondu undu wothe ni uri thogora ukinjire ngari hiyo kidikana kia gucoka gwitio ire hitagio nae unjire ngari hatia na nikindira batarania guthie nakio anjirie ndukae kumakana ndugetigire guku ti kuria mundu etagio mamu wao kana mwana ngirigo icio cio imanau niwe imana cio kigithikiriria gikimwira riu ri gugithiaga atia we uguka muthie ngutware wambe gwika introduction wathie wa mukorari ona ndari maundu maiki no kuhoya mukahoya nake akuhe ihinda wihoere nake ahoe uria makamwira wike ri niguo agakwira nawe wike ngimuria ti uria makamwira au ina ne atheka theke inama kinjira riu ri ore ugwa muhunjia ahoya kanyitwo ni roho akanjia kwaria maundu no guo nake ukuigua akwire uria mamwira ngimwe kuo ni muhunjia akinjira ibe ni mundu wa Ngai muhunjia kana niguo hingukeire ngoro kinjira ni muithiramu gikimwira riu ri kinjira ni ateithĩtie andu aingi muno na gikigweta nginya aini aitu no ndigwetira ngiuga kigweta nginya ateti kinjira riu ri ni wiharirie tumuhurire thimu tumwira riu ri o undu ni ukire mitaratara yaguo na tondu ni weekend na ini tukoragwo na shughuli nyingi muno cia weekend ri unjitikirio muthi kwari Saturday ndikie mihango yo muthi na rucio Sunday rucio hwaini ndoimira kanitha no uhurire mwana kende gutigithiria cio gwake aningi akihura thimu hwaini ahura thimu ndiambire kuoya akindokeria mande ngimireka ngimwandikira ka message ngimwira riu ri ni njaragerio ni Ngai no ndu uyu ri ureke na ni ndi uhoere Ngai ni na ni uria Ngai ekunjira njikiri anjira njuke tuthie no guthie anjira sa karugano kau gathire roha hau riu nugu ndacokaga kuona atiriri ni ingiekire undu ucio nigetha ndeithike na njuke na kimuturire gia surprise ndani turatiganite ira ngikuhoya kia bathi tucamanagie na riu ndi ngari ni gwikua ndirekua ngo surprise no ni atiriri wairimu wakwa na mungaire miaka-ini yao yathuga magakorwo mehia maria babekire ni mutwanjia kurehera we ni agiikarire wega ni ugwikire no ni manjia kurehera koguo ni kuga gitio kiria ingiateire Ngai na kio ri ndoya Ngai ingi ndamiga hau ndatuika ni ndina magirira andu muthenya wa muthi na ndikwaga kugongo nginya makanitha-ini andu marathie makenderio kana makaheo tucuba twa maguta mundu ucio ndanda kahoya Ngai gacuba kau ni gatuika Ngai it is true ona be ngiringithia haria ciringi-ini agatengera koya maguta maria ageka atia akehaka akimaspreaga ku ni ngoma mwana atuika ni anyitika nginya ni kahoma maguta ni ahako riu ri ndungimenya kana uria mukuhei maguta macio ari biacara-ini no we ni watuire maguta maya ni Ngai yaku na mandiko ni muiga agitama kia hekaro ni giatukire ithuothe twethaithanagirire kuri Ngai riu we ndukahoerwo ndukehoera na muhunjio ti uria wa introduce ro kuri we ni aciari aku agakorera ati we kura ui Ngai ni ungi woka wa maigirira kunyita na wanjia guthingata na guthingata urutani wake andu makirega gwithomera kiugo kia Ngai ukihenio ndumenyaga ni urahenio riu we he mahenio utangihenio mohoro wa Ngai ndiwe no ngikuhenia na kiugo kia Ngai ndiwe ni njira iri kwagerera ndiwe atuike ni akuhenia ndiwe no he mundu rokaga kuitirwo tu akoigania hau na ndire Ngai andu matithomaga mandiko andu matithomaga na gakoragia kana macio no mandiko he ndahunjitie handu ga studio kare agathi twetaga Mugambo FM ngai kona hara iguru nie ngiuma ndakorire muthuri ikarite hau nja anjirie nie na ni mutiwari kare yakwa no akinjira mandiko macio wathoma ndire ndamaigua kwendaga uhe ngethome riu ngona mundu tocio kone kuhenio kana kone kumuhenia ndamuhenagia ri no ngiamuhenia ni ngiamuhenia koguo andu ni moe murigo methomere kiugo kia Ngai andu macoke mehoere Ngai witware mbere ya Ngai maru-ini hoye Ngai na kiria gigia kwa Ngai gia kigongona andu matware ango ni mihuthi na icunji angoro ni muro wa mbere na ngatho andu na matware kigongona ini andu makure marigithathi mao thiini wa kigongona na nyumba ya Ngai na migunda yao maciaro mao ma matware nigetha andu manjie kuona umithio nigetha andu matige kuhenio na andu matige kuhingicwo macoke gitio kiria gikia Ngai ri andu mateye Ngai na matuge Ngai no we Ngai
na niwe Ngai wao. Very true. Mwanyita na nikio rona nginya andu hindi amatua kuingira oteti-ini mundu atangithi kwa mundu mugo ndangiciria ati no ahotane mundu atangithi kurongoria muganga ndangiciria Ngai no amuhe uhotani na ni mandiko muigaga ati hindi iria the righteous riria ria thingu me wathani-ini ona bururi-ini ugacagira na andu magakena niguo ungituika ati wi muthingu wi wathani-ini na wathire kurongoria nie no njugire kiria gia ciarikira kwa muganga no agoka gukiremu igai riake obviously akiri ongi no agoka taru ndugiuga mutumia ni aga mwana athi kwa mundu mugo athiururirwo mbugu atuike ni ekuhanda kiu akua na nda yake na ciara mugacokia na ne maciaro makuria uguo ni ukona representative wa muganga ego aku no kore na jane wa ciara ya ukathu cambu yes nacio ni ukoraga nginya agithie gwikwo deliverance kanitha-ini daimono icio ni ciaragia na ikoiga inyuĩ tondũ mũratũingata mũrĩu tondũ ina authority no saitani ena kihoto na ena legal ground ya kũrũgama tondũ mũndũ ũyũ ũkire gwitũ tũmũhe mwana gĩkĩ nĩ gitũ nĩ ithuĩ twaciarire wanyita tondũ waregire gweterera Ngai koguo konaga nginya mũhunjia nĩ arorio weri we tondũ nĩ woka kũnyingata gũkũra nyingata thiĩkũ rĩu tũrutithagie nginya hunjia wĩra mũritũ na nĩwe ũĩ harĩa wathiĩ Ngai nĩ atĩo Ngai nĩ aheo gĩtĩo gĩake na Ngai nĩ amenyeke nĩ Ngai o ũrĩa gũtariĩ na tũtitĩaga Ngai na tũtituaga Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩ namo Ngai ona ndagocagwo atĩ tondũ nĩ kwega Ngai ndekũgocwo tondũ mũtumia waku nĩ aragwathĩkĩra Ngai ndekũgocwo tondũ mũthuri waku ndombanaga Ngai aragocwo na akumio tondũ nĩ Ngai kiu andũ manyite tu tondũ nĩ Ngai ĩyo nĩyo nature yake na nĩyo character yake Habakuku oigire ona ciugũ cia ng'ombe ingĩaga ndũru ciugũ cia mbũri ciage ingĩaga tũcaũ cia mbũri ciage ndũru mĩgũnda mĩtĩ ya mĩthabibũ yage thabibũ mĩtamaiyũ yage kũruta ndamaiyũ niĩ ndĩgocaga Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa ona gũtari ũguo koguo hau nĩho tũrabatara gũkinya o ũrĩa gũikaire no gũkorwo ũraithio ũkĩrwo na mũthuri guo ona mũthuri ũrabanga kuoya mĩrigo nĩgetha ũcoke kwanyu kana ũkeikarie gĩko kĩu gĩtina cenjia Ngai atiga gũtuĩka Ngai ona nĩ arona na nĩ wĩ mũhonoku na maũndũ macio mothe magĩkĩka nĩ aronire na aretĩkĩra mahanĩke gũtina mũnyihanyihia gũtuĩka Ngai na ndekũimwo gĩtĩo gĩake atĩ tondũ wahũrwo na ona ithe nĩ thingĩ ũbatiĩ kũmwĩra thengiũ tondũ nĩ arahũrire na ndananjũraga koguo no hote kumagara thiĩ ngĩkomborera kanyũmba na nyanjĩrĩrie mũtũrĩre thengiũ tondũ ndanangera ngero tũraigua mageretwo ngero akarengwo mũtwe no kaigua ndũroneka he mathiko twathiĩte rĩmwe na mũtungatĩri Mwangi wa Rũrĩmĩ mutumia ucio wathiĩte gũthikwo aikarĩte mocarĩ mĩeri 3 na gĩtũmi kĩa nine mĩeri 3 tondũ mwĩrĩ wake wargetwo icunjĩ cigana koguo nĩ gĩkĩ gĩkonwo gĩkamba kũigwo gĩkĩ kĩngĩ nakĩo gĩethwo na itironeka handũ hamwe icoke rĩu no cioneka ũguo no nginya igĩkwo nginya DNA cioneke kana mwĩrĩ ũyũ nĩ ũmwe icoke rĩu itumwo nĩgetha mwĩrĩ ũyũ gĩtuĩke ũmwe ta njĩra atĩ we Ngai nĩ ararekire ũhũrwo na ũrahũrwo ndũndio koguo nĩ ũkũhota gũthiĩ na nĩ ũrahota kũrĩa na ndũrĩ ũraremwo nĩ kũrĩa Ngai to nĩ eka ũguo rĩ nĩ Ngai na abatie gũcokerio ngatho andũ Ngai no njage ciugo igũkĩra hau na no njage gũkĩrĩria hau no gũkĩringĩrĩrio rĩngĩ nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩa wakũrutire Misiri nyũmba ya ũkombo nĩwe harĩa mũrutanĩte na Ngai ũguo hana tiguo warĩ tiwe wĩkinyĩtie hau wĩkinyĩtie gatenda kau wĩnako ti atĩ we ũrarĩ champion mũno nĩkĩo ũraheirwo gatenda kau mũraikĩtie na andũ aingĩ mũno mararĩ na mbia na mararĩ na connection no Ngai aratũma we ũkone wakĩhũra gĩthũri atĩa waiga nĩ kĩara atĩ niĩ ndĩ kĩara mũno ingĩhanda marenge nĩ maumagia we nĩ Ngai ũkũhete favor na nĩ Ngai ũratũmire maũndũ macio mekĩke na biacara kau ũraruta karutĩtwo nĩ angĩ makĩgwa na makĩhara na gagĩthira koguo we nĩ Ngai ũgũkinyĩtie hau tiga Ngai na gũtũre Ngai mũtũrĩre-inĩ waku mũtũrĩre wa family yaku mũtũrĩre wa ciana ciaku Ngai akũrathime ũkĩmũtua Ngai na ũkĩmwĩnyihĩria na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake amen ici nĩ ciugo cia bata mũno tondũ na nĩ njugaga kaingĩ mũno maandĩko nĩ maingĩ ona gũkũ barabara nĩ tũkoraga maandĩko maandĩkĩtwo usikojoe hapa usitupe takataka oga ulipe he maandĩko mauga kaĩ we ũkĩrĩ ũ mũcokanĩrie na Ngai nyũngũ no yũrie mũmĩũmbi wa nyũmbire ũũ nĩkĩ no ũcio ũngĩrega gwĩka ũrĩa Ngai amwathĩte nĩ wega wĩkunye gũtũ wĩrute na Firaũni Israeli rũgano rwa Israeli ũngĩrũthoma wega
ona Musa atanaciarwo maturaga ukombo-ini no menye actually ndiu kana ni uwi Israeli ni manyuthitio muma ni Firauni ni ate matikauma kou na nikio rona nginya Ngai aratumana Firauni arekereria ndu cio akarega ake manyuthitio muma matikana-ini no kona ni etikira agacoka ningi akarega ukarehwo ciura ukarehwo ngi mai magatuika thakame andu aya ndugathake Musa atanaciarwo ri maturaga mahoyaga kuhinga korinyo na kunyua aguka magakura ciana igaciarwo magakura mario Misiri ni mahetwo nginya kaburi ga kanjo gaguthikagwo ni urathikiriria na ndira gukura atiriri muthenya uria Musa aciarirwo nigetha nicio cia kundirekera hinya Ngai nionaga kundu kunene muno nginya agikera andu amatikanage na Ngai ingi to ni amenyaga ninyo mwathi gwiko mweko to ndamuruta kuria Musa aciarwo aikirio gathanjĩ-inĩ kakabũ-inĩ gathanjĩ-inĩ mũirĩtu wa Firauni anengerwo nyina ni aneneha agimara oraga mũmĩthiri athiĩ kwa Jethero mario Misiri o mahoyaga te Ngai nĩ tũkwenda gũkuona no menye rĩu no torĩa gũkũ tarĩu ithe gũtirĩ andũ gũtirĩ na honoki Thika Ruiru na Ikuru no athikĩrĩria kũrĩ andũ marahoya nĩ ũndũ wa bũrũri ũguo noguo kwahanaga ona hĩndĩ ĩyo no ũhoro ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ ihinda rĩrĩa andũ acio rĩakinyire rĩa kuma kũu hĩndĩ ĩrĩa Musa arũgamire kĩhinga-inĩ akĩrũruta iratũ magũrũ ndakora atĩrĩrĩ Njenga andũ acio matiararire inui matiararire kĩu rĩu nĩkĩo kĩmakagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩu rĩakinyire thutha wa mĩaka ĩyo yothe wĩtigĩre Ngai andũ acio matiararire na ti kũng'ang'ana tire handu mang'ang'ani na reke ngwithe areko wothe akĩmenyaga gũtirĩ njĩra na monia mũkũgera ĩno nĩgetha makore iria ũngĩthoma rĩandĩko rĩu yugaga atĩrĩrĩ andũ acio nĩ manegenire mũno makĩmwĩraga waturuta Misiri na nĩkuo nginya tũburi twa baba tũrĩ nĩ wathikĩrĩria nĩ Musa amerire atĩa amerire Kiraiki K-I rĩtwa rĩa ndemwa igĩrĩ ki muone uria Ngai egwika kwĩ handũ hakinyaga ukaga kubicana ukaga kubicana ugakiraki no ndakora atirĩrĩ iria rĩatuĩkire njĩra rĩu mũtino ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ niĩ ngĩciria ũhoro wa andũ aya tondũ no ũkorwo nĩ hĩndĩ mutha waku araciarwo agĩgakũra rĩ athiĩ ongithio nĩ nyina rĩ toro kwa Jethero rĩ orage Mũmisiri rĩ we wadirikania rĩ he mariko andũ merete gũkuĩti mũno makoragwo Jeremia marĩa moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia meciria mega na mathayũ matarĩ ma ũru ma gũtũma maũndũ manyu nĩ marĩagĩrĩra thutha-inĩ no kamũhari kau ke rũgongo koigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Isiraeli marĩ ningĩ ũkombo-inĩ wa Babyloni wa mĩaka 70 kamũhari ke hau igũrũ koigaga atĩrĩrĩ ga 10 koigaga atĩrĩrĩ mĩaka 70 ĩrĩa tuĩrĩirwo Babyloni yathira nĩ ngoka kũmũrora nigetha rĩu ikũrũke gaka ga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩcira rĩu rĩ nĩ agĩũka na ndũmĩrĩri atĩ Ngai nĩoĩ meciria marĩa atwĩciragia oka gũtũrehera ndũmĩrĩri ĩyo twĩna mĩaka 20 ũkombo-inĩ no harĩa rũgongo nĩ atwĩra mĩaka 70 yathi ũguo nĩ kuga nderirwo deliverance no nginya sabe mĩaka ĩngĩ 50 rĩu hau andũ nĩho mabatiĩ kũmenya na hau nĩho wanatũma andũ madauti Ngai tondũ mũnabii nĩ okire akĩnjĩrĩra nĩ ngatuĩka kĩna nĩ ngagĩa kĩna we ũgĩciria nĩ rũciũ ũgĩtua Ngai nĩ wa maheni na ndũĩ waninĩte mĩaka igana ũkombo-inĩ ũcio very true na nĩ wega ningĩ kwaga ihenya tondũ ũngĩmenya kana nĩ hĩndĩ mutha waku araruta iratũ nĩgetha oke agĩkũhonokia no kana nginya matũhũhũ mambe moneke nĩguo ndũĩ kana nĩ hĩndĩ aroraga Mũmĩthiri nĩ ũranyita na angĩkorwo nĩ hĩndĩ araciarwo tiga mũcicane ũkirĩrĩrie weterere ũke nginya ũrutwo ũkombo-inĩ bata nĩ atĩ ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu ĩngĩ nĩ kwenda Njenga Ngai akũrathime mũno na njĩra nene na nĩ tũkwenda kuona wega wa Ngai kwambanĩria rĩu na gũthiĩ na mbere Njenga atungataga
Ugataga kundu gwitagwo Gatimu ni ukiambata na njira ino ya guthie Limuru. Yes. Wakinya haria Rironi barabara ingi ingagire gatuikania gathie kundu gwitagwo Gesha. Hau uguo. No very soon. Yes. Ni tureciria guthamia kigongona tuke mwena wa Thika Road. Githurai 45. Na tondu ni njui no gukorwo ndi guku ri ni guikara ngimenyithagia andu aya ni kwi mundu ngienda guka tuthome na njira live kwi mundu ngigua no ende gu support ministry iyo mundu ngigua no ende gu support thame iyo na ni guikara ngikumenyithagia mundu wa Ngai. Ni gwenda kumenya muno ni nyendete gukinyira muno hau uhoro wa kanitha ni nyendete gukinyira muno na njira nene tukunyitanira na andu aria marahura kanitha te kanitha ni ngurunga cia tunyani ni ndagire ndigathi kanitha ringi ni ndatigire guthi kanitha atina thina ikara hau ka hapo we ikara no horera wi wama ndiye no werirwo atiriri ni ndetigiirie akwa ni Elija eciritie ati ni mathirire no Ngai akimura ndina ngi na tugathake na Ngai ino kwi mahuritwo gukira we ucokete nyumba kwi mahuritwo gukira na mundu ucio ari yo hau no persistent ni atindikite na ndari atiganirie no undu rai wa mane ati njitikitie na mana roho wa Ngai ithuĩ mutho witũ nĩ hĩndĩ araruta iratũ niĩ nawe we ũratwĩrorera nĩ ngwenda Njengo tũtigĩre namba yaku rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda kwaria nawe mũno makĩria wĩna arata aingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nginya mabũrũri ma nanja nĩ 07 22 95 25 25 90 0722952590 we urahurira mutungatiri Njenga wa Cucu thimu Ngai witũ akũrathime muno na tũgũikara tũgĩkũheaga update cia Njenga ũhoro ũkoniĩ kĩgongona na Njenga nĩ arĩũkaga kũhunjagia ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani Jesũ reke tũrute wĩra wa Ngai rĩu mĩaka ĩno twĩnayo tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie ona korwo biũ na nĩ ngugĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ haha ona korwo gũtirĩ kũndũ gũthiagwo rĩ ĩrĩ ithuĩ tugaga gwĩka wega ona guikara tari ure waikarire wamenya Ngai ri ona ko gutire kundu guthiago muturire ucio anga ndungiwa ndi we mwenyewe uiguaga atia ni hathara kana ni faida Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega 0723023684 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga na Ngai witũ amũrathime. Asante.